kiama kia Jubilee nikio kirari na gitegeki kia Olkalau tono mwe inyui mathurire kera hona Jubilee na kiama kia Jubilee nikiruga nigukurugamia mundu wao muthenya wa ira mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arahuragira thimo no nie tiramenyaga ni thimo yake na tondu ndirari mucamanio ndinoya in fact ndahota kumenya muthenya wa umuthi ni urahuragira twacamania na andu megukite na mundu gwitokio ni hakabe tondu marendaga tuike candidate wa Jubilee no kiama kia Jubilee ni gia kuire na gikinoga kiuti kiama kiki tutwara handu kwa ihinda riri na ni wega gwitikira wathi wakura wongagirwo ki kiama kiu na tukiendete ona nyendete Uhuru Muigai wa Kenyatta kiama kiu thaici ni githirete riri na gitiri na hinya. Jambo la pili, andu aya megwetwo a UDA na ndirenda kamera indore wega muno ni manjethete muno moka nginya gwaka ofici ngahurwo nginya ni ma PS nigetha tuike candidate wa UDA gakinya handu karega guthie micomania nginya Nairobi. Moses Kuria ni murata wakwa muno akahuragira thimo utuko na muthenya utumia wakwa no amwire uyu ni wamenyete thimo iria huragirwo makanjerera nginya mbeca milioni 300 ndetikira gutuika candidate wa UDA nimekwe ciringi milioni 300 na moke matura-ini maya mago kugwitu mundu wothe utari thitima ekirirwo thitima mundu wothe utari mai ni moe gukure tukoretwo thina wa mai agie mai mundu wothe uri itura ri utari title ya mugunda wake matuike ni mekumuhe title ni maramurire milioni 400 na maranjiranirie mekune mbeca icio ni undu wa kula onchifarafare no itu itura ikagirwo campaign kuma ithagani guthie nginya kundu gugwitwo Kanyerere no ni ndiramerire undu umwe maundu macio ko mwari na bata na gweka mungikire nginya mutari siasa thaici na ndiramarikania mutikariganirwo na ndiramera mutikariganirwo ithue turi Nyandaro na muigwe tukia tuitungati ithue tithako tukoragwo nario tukorwo tumetie ngato na tukorwo na bara macuma na tutiendagirio guoya ni mundu ona omwe. Jambo la pili, pesa icio mwana milioni 300 ni nyingi na ni njaga ndio na ndanyita milioni 300 ona haha ni njo gutire mundu uri wacinyita no ni ndiramerire kuria mboga ona cianora na ni gutura muoyo toria Daniel augire ndi kuria nyama icio cianyu ona cianora tondu ni ndanyire muma twe na rigathe wa Gachagua ati tutire hindi tukarugama twendie rurire rwitu kuri twi gombo uture wothe tumutu na koguo ni ndegete muno na nkarega na ona thaici matire maretekia ati ni ndegete tondu ni moe wona wathiuruka Olkalau ngima mundu uri uragwetwo muno ni Waiganjo na ngwenda kumuhe assurance ndugamite handi na muthengi ni kiama kia UDA ndigakiingira na ndiawe wakio tondu kwa Wainga tutire hindi tugacoka. Undu wake tutingeinira Ngai witu na tutingitungata muingi uyu twi ngombo cia mundu gwitwo Ruto endekana ndende koinuka ni arainuka na kiugo one time kiugo kuno kiama na no nginya mundu cio ainuke na akwambiriria leu na ona arema na kura ni ndi mundu hoyaga Ngai agaikuruka rimwe na ona angathiria kiu giteini no hoya Ngai amuteithia nyitu ndu ruharo rwa kanyugo mundu cio kahurwo kwa nathe na ndakanaikarire gite athie na athie biu na ariganire nigetha tugie na mundu gutongoria itura riri na bururi witu wa Kenya mundu kwenda andu athirikari iraiguire biu ni ndarega na ndarega biu etwete itwa ria kunyarira ni na kunyarira ni kuga ikugaria njira ciothe nginya njitikire uria wothe mekwenda gwakoma na ndehera nginya mathiri ma 340 million ati ndirihite KRI no karega na ndingitikira tondu ri mwanake munini he muthuri wetagwo Ndiraiti ni mumwe muthuri ucio turari nake Nairobi tondu he kiama tukoragwo na athuri angi na ni wakio na ni munini kiama-ini kiu na ni ciama muthuri ucio ndiramwira we mahinda maria wambiririe kurugama giti ona ndiahota gwita mbembe ndamitaga ndende riu we miaka yaku ni ehereire tondu wina miaka 70 na Biblia ugaga mundu akuaga 70 iyo ingi ni bacici we riu ni kuhuruka urahuruka muthe na wathie bunge ungihitie thuro uritindaga toro turenda mbegu njithi thiini wa gikaro giki riu ndirakimwenderia guo ni araugurire ni arorire UDA mundu ungi nake uratindikwa haha ni andu megwitwo governor na governor ndiramwirire na wale ambao mnaongea na governor mumwambie ni mimi nimesema arenda guturehera mundu uratwika gukunethondeka governor witwo Karanja ndiramuria atiriri governor ona thoni nyu mutikoragwo
yao arumite itura riaku uyo nake no itura riaku tondu renda mundu uri uri kwiraga yesa kai muonete inyue muri andu avatatia mukanyarara nginya andu angorika na niwe kanjuire rich ward niyo ikura iria nyingi na inyue ni mwekera hoga guko nikuo nithi yake ndamwirire mundu uci urarehe wa mbere wageria ubutangana no amurehe murainuka nake tondu nie ngwanirira guku guothe na ngucambie tondu nie ndugathake na nie kiguru nie no ngucambie thura kucia kuona ikarira mimi si mchezo bwana vile watu wanafikiria hapa ndramwirire otwe itua umenye kana ugukoro niwe ugutiga kurugamia mundu uyu tondu wa mbere turamuhete wira wa barabara icio miakena ni akete ithuĩ twina barabara kwa hivyo huyo mtu naye nimetisha yeye amerudi UDA